Morio wewe atia Tiena oru Nairobi kwa hana atia Nairobi ithu no turang'ang'ana guku maundu no ikigura maikarite uria oru guku kwebura iraurite o hwai umothe ni gucenirie riu ri ona kiria ngwendaga ri ni wona riu gukurite twina gathina kanini tu kanene fataraitha tondu riu kurite ri muti wa kahua ni urenda ki fataraitha urenda fataraitha na ni ndirari haria ha mundu ugwitwo Ndungu na niranjiria arendia fataraitha 6,000 tutikwenda mihuko mingi turenda mihuko 5 ni kuigana tutire na mbia icio riu na ithu niguo na gukuba wandu igura maundu maitu ikarire maguta mahaicete we ribaribe tondu wa riri no riu na turorete kurihwo na kio ndina cio na kairia mwandikaga factory mutana heo reke tuge guku ndiokire guku ndiokire wana maitu guturigetwo tugwika atia ani ndire onani uria njikaire riu onani no ngikombire tondu riu onani ti handu nyuma nacio nigucokia kahua karihwo tokarorete kurihwo ri icio nigucokia nigucokia handu nginjoera njoera muriu he muthuri munata kwaingitia nake ndimwire nginya agakirihwo hau uranjire gakarihirwo na ni reke hurire Ndungu ndimwire njigire mihuko 6 mwae kombana mamwanyu akaingira muthako-ini ucio we utekumenya ugutarirwo ni wathomithirio ndagukuire na ndeno mĩeri 9 ona gwikuria atiriri Nyanjui ndirenda gukuria atiriri umirio kayore ukiora ndure thoguo wagata tigiti woka kana ura ngari mwaki woka kurandura thoguo kai ndurethonie kai kweri haiya woka kumwitia mbeca iriku riu mami tondu we ndwariho mami tukiaria uhoro na muthee na tondu ndamwirire wega ngimoni ndiari mbia ni mundu ndakombire nake riu mundu ucio nake aratinda gwakwa o rucini na thimu ni akendie mburi tuthine akinjuragia ati muri mukombagira mbeca mugacoka muka kumurandura nake akanyita kindu akendia Wanyanjui iria mburi igire haria ndwendie tha ici umurengere mbia athii mami wake higo wakirogo kaigo kia ya kuzikariga wa kombeire siake